Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa nyitemi kanjũ-inĩ ya ũkũria na wendia wa mahũa ya Kenya Flower Council, kũrĩa rũhonge rũrũ itĩkĩte gũtarĩria maũndũ matiganĩte makĩria marĩa mahotometie gũkũra kwa ruo. Itari-inĩ rĩa maũndũ maya nĩ magoti makĩrũku, ũndũ ũmwe na marĩhi matiganĩte kuma thirikari-inĩ na thirikari cia kaunti, marĩ rĩu makirie gũkobobania nyitemi amwe arĩa makoretwo makĩrutanĩria rũhonge-inĩ rũrũ. Taxes continue to discourage value addition, especially when we have tax on locally sold flowers. It doesn't spur up what we call value addition, where we can do finished bouquets from this end and be able to export. Recently, we have seen costs going up in what we call the KEBS standards levy. It has gone up from a cap of 400,000 per year to now 4 million per year. And this will definitely go up by 2030 to 6 million. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kanju ĩno Clement Ulezi, kwa ihinda rĩrĩ rũhonge rũrũ rwĩkĩrĩirwo marĩhi na magoti makĩria ya 50, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga ona kũrĩ a Kenya arĩa mangĩenda kũingĩrĩra ũrĩmi ũyũ. We have seen also excess duty on craft paper that we use, 25%, that has made us so uncompetitive, not just within the region because we are not able to compete with our peers like Ethiopia and the rest, but has added a huge cost on growers and exporters. While we note that government has given us some support, we believe that reforms must remain urgent. And we urge the government to look at our investment climate. Thina ũngĩ wĩyumĩrĩtie na njĩra nene nĩ thirikari gũcerithĩria magoti marĩa macokagĩrio anyiti itemi thutha wao kũrĩha igoti rĩa VAT, rĩu magoti marĩa matacoketio makĩrũgamĩra ciringi birioni 12. We are currently dealing with delayed refunds of VAT exceeding 12 billion, creating liquidity challenges and pressure, forcing growers into postponing expansion on the farms and having to borrow from commercial lenders who are lending us at a very expensive rate. Ona kũrĩ ũguo Kanju ĩno nĩ tarĩirie gũkorwo ĩhandĩte hakinya nĩ kũguna arĩa maranyita itemi, kũrĩa mwaka mũhetũku kĩgĩna gĩa ciringi birioni 108 kĩarĩhirwo anyiti itemi arĩa mendirie mahũa mao nja ya bũrũri gĩkĩarĩ gĩcunjĩ kĩa 1.6 harĩ igana kĩa ũtonga wothe wa bũrũri. Flower industry is a major sector in this country, not just because of the foreign exchange that we bring into this country, but when we look at our contribution to the economy of the country at a local level, in terms of jobs, in terms of other auxiliary taxes, levies, and generally the development that we do at a much more local level, we see ourselves being very critical to the economy of this country. Hadina kama TV letu rakoni bataro wa Mwagi.